Arithi kuturatara mbere ya mbitika cia All Africa Games kuhurwo mwaki muthini wa kiumia giki. Gikundi kia mbere gia timu ire karugamirira bururi mbitikaini ici nikiumagarire miaraho ya umuthi. Thegi ya ndũgamo ire yumiritie muthenya wa ira mukawa-ini umwe uria timu ino irambite hama. Muthi wa ira athaki matiganite ni mararekereirie ndumiriri hamwe na mbica nenda-ini cia kiriu cio kinyaniria ciao kurutururwo mukawa-ini uyu kumana na kiria utongoria wa mukawa uyu ugite ni kwaga kurihwo marihi ma motungata maria athaki aya mamukirite. Thutha mutheri ndũgamano ĩno nĩ ĩratuithuranirwo kũhetũkĩra ministry ya mathako ona gũtuĩka mageria maitũ ma kwaranĩria na arũgamĩrĩri a mũkawa ũyũ ũmũthĩ nĩ maringire ihiga. Ona gũkĩrĩ ũguo ciama itiganĩte cia mathako nĩ ithiĩte na mbere na kwĩyeherania na gĩthagathago gĩkĩ, makiuga mabata ma athaki aya marĩ moko-inĩ ma kĩama gĩa Kenya National Sports Council. Ngiribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.